ngatho nyingĩ mũno nĩ ũrĩa mũikaranĩtie na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Kimũrĩ. Tugaga haha nĩho tũmũrĩkaga maũndũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmũrĩkwo, tũkaruta mũigua na mahira. Mũthenya ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wĩhokeku kĩhiko-inĩ, na ũmũthĩ twĩna Esther Wanjiru wa kĩama mũtarani, twĩna Pastor Luce Nyokavi na kũrĩa mwena wa Naikuru, kanitha waku wĩtagwo Destiny Calvary Church harĩa taũni Carnation Hotel. Andũ othe Naikuru ndĩramenya nĩ mũnjũĩ na nĩ mũranyona, na Kenya ng'ima yothe nĩ mũnjũĩ nĩ hujĩtie kũndũ guothe. Mere nĩ Kimũrĩ Kimũrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ, na mũikare wega, na rĩrĩa ũtendaga kũrũgama kĩhiko-inĩ ihinda nĩ ikinyu, no mũhaka ũrũgame tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ, na ndauga matigari meho, ona andũ mathũka ona andũ magana, kwĩna andũ a Ngai na gũtigagarũrũka. Na Jane Kĩarie nĩ akũgeithia mũno. Ndageithĩka mũno. Ithuĩ twĩna ndagĩtarĩ Inyathio Kibe. Thank you. Augaga mĩaka yake nĩ mwĩtĩkĩrĩtie kwa biacara. Tondũ kwĩ ndeto ciumbĩkagwo na o ũrĩa mũraumbĩka ndeto kwanja mũkaumbĩkĩra ciana iria tũrarera, noguo irakũra igacaria ndeto icio social media-inĩ, igacaria ndeto icio intaneti-inĩ, na harĩa marĩcimereria rĩ, marĩcimereria na pornography, marĩcimereria na kũnyua ndawa cia kũrebia na ndawa ingĩ cia kũbanga ũciari. Koguo rĩ, rekei twarĩrie ciana ciĩ nini, tondũ maiko ũtũkimaga nja ũhoro rĩ, tũrakũrĩa tuona athuri Agĩkũyũ makiuga tũtharane andũ aya. Ndaiguire ũguo Akabuthi moigĩte nĩ tũtharane. Mũtungatĩri nĩ arĩtwĩra angĩkorwo ndĩ mũkristiano nĩ ngũigua mĩgambo ya athuri, na kĩrĩa kĩu mwĩtĩkĩragio nĩ atĩrĩrĩ, acio marerwo matharane rĩ, matharanwo rĩ, no ũroigire atĩ matirĩ na wa mũnyanya, no ũroigire nĩ marenda kũhika. Icio nĩcio ciũria iria mũgũkorwo mũgĩcokio. No ndagĩtarĩ Kibe Gĩkũyũ-inĩ tuũria kaunti wĩrĩga kũnjĩra mũthenya ũngĩ atĩ ona tũngĩrekererio tuge akaguthi arenge mahue viringi, oige mũndũ wothe wĩna mũndũ wake mathiĩ makaihũrie rĩ, kĩndũ 60% matingĩconceive. Absolutely true. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kuonania ona ndawa cia kũbanga ũciari, njĩra cia kũbanga ũciari, o ũrĩa tugire atĩ Agĩkũyũ nĩ maiyũkagia mũno maũndũ, kana nĩ gĩthomo, kana nĩ ndini, kana nĩ ũhoro wa ũtonga, atĩ atumia maihũire ikuĩro harĩ maũndũ maya mũndũ witũ. Nĩ ũhoro wa ma, na nĩ ndĩrakenio mũno nĩ atumia aya erĩ me haha wa kĩama, nĩ ndaigua anjikia Kogo na rĩrĩ nĩ kũrĩa thĩ imwe itendete, thĩ imwe itiendete tũkĩingĩha, gwĩ thĩ irigagĩrĩria. Ta rĩu China rĩ, ĩratuĩka a world power nĩ ũndũ wa population, ciĩkuo thĩ itendete. Na rekei ndĩmwĩre family planning method ici irerwo rĩ, itikĩrĩtie mĩaka 70 kuma cioka, irarehirwo deliberately nĩ thĩ imwe mũthũku. Ndĩrageria kuga cindano ĩyo mũtindaga mũkiuga ya mĩeri 3 rĩ, ũngĩthoma history yayo rĩ, ndĩkĩrĩtie mĩaka 50 kuma yarehwo. Kanyamũ kangĩ kararehirwo na ndiũĩ kana wa kĩama nĩ macokete magakona rĩ, etagwo emergency pill. Wa kĩama matinagakora, aya matinagakora, onaya no gathũkĩti gakanina rũrĩrĩ, atĩ mũirĩtu angĩtũmĩra tũtatũ harĩ mweri ũmwe rĩrĩ, na kũrĩa mĩrita-inĩ yake na kũrĩa fallopian tube rĩ, inyitanaga ikahiana ta ici ciekĩrwo rami gwathimithwo, gũtirĩ mwana ũkahota gũtonya kĩ na kũrĩa thĩinĩ. Koguo aretigĩra kũgĩa mwana no ndaretigĩra mũkingo kana rũrĩrĩ rũkĩreherwo hau, ũkaigua atĩrĩrĩ, kaba mũndũ ta Njenga tondũ haha na nĩ hĩndĩ erevu ĩyo rĩ, na ti Njenga ũyũ ndĩraria ũhoro wake rĩ, kaba aige ngui 5 acirehagĩre nyama na mahĩndĩ handũ ha gũciara kana kangĩ extra, tondũ athomithirio atĩrĩrĩ gũtonga na gũthiĩ na makari manene na gũikara estate iria na gũikara na magui maingĩ na mawashimeni, agĩthomithio ũguo nĩ chipa gũcinda kũrera kana kangĩ. Niĩ rĩ, ndĩretĩkia nĩ wega andũ magĩe ciana, no he kiugo Ndĩritũ arongerera, arauga atĩrĩrĩ, onakorwo tũcieherere anake aitũ mathiĩ na airĩtu aitũ, hakuhĩ 60% kana 60% harĩ igana airĩtu matingĩoha nda.
mena ikwiro fatiri umwe muratawa kwa cietaga ithito na githito giki ri kiria matandastataga na uria matoiri na wakia mahe handu ekunjirite hindi tutauma raini-ini ri thiini wa ithito icio ri ni kuri ndawa imwe cie cancer ethanol estradiol na nä ä kä rirwo ndawa-inä ä no ya kå banga å ciari mwirä tu acoka ahahårwo progestins neyo ciatukanio rä akameria atä nä gacingo piä ka mweri na kwena mikorana wega tumiarĩrĩra haha ĩkoretwo ĩkĩoya emergency fee magathĩa makongerera starch magacoka magathondeka capsule atĩ mũtumia agathiĩ kũmereria kiriniki-inĩ yake tondũ ndarenda athiĩ nako gatigatuĩke nĩ ũira true tondũ wa rĩrĩ na haha nĩ gũ-challenge kana nĩ gũkorerera andũ arĩa professionals a ndawa pharmacists na andũ angĩ metagwo pharmacovigilance na andũ angĩ metagwo marĩgĩtarĩ role yanyu rĩ ya gũtara thutha wa mĩaka 7 university rĩ role yanyu ya gũtara bũrũri rĩ kwĩ mabũrũri mamwe nderitũ na nĩ tũmagweta a Canada a Poland magĩte andũ satirati rĩu nĩ kũ-import mara-import andũ gũkũ Gĩkũyũ nĩkuo tũrorete ũrakora anake aitũ rĩ marathiĩ na tũnyamũ tũu twĩ mũhuko ekwĩra mũirĩtu atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ nawe mũirĩtu akauga ingĩgĩa ihu ndanetigĩra cancer ndanetigĩra mũkingo ndanetigĩra blocked fallopian tube ndanetigĩra chlamydia aroria ingĩgĩa ihu nake akamwĩra ndĩkĩrĩ na bullet haha angĩ marahenyerea kĩndũ tũthiĩ tũgathimwo no ndiũ mũrathimwo tondũ rĩrĩ HPV nĩ gũthimwo HPV ĩ hinya mũno gũthima na nĩ free na no nyenje andũ aingĩ ũrĩa kũngĩhoteka mathiĩ mathimwo HPV na mekwo pap smears icio nĩ wega kũrorwo na iroragwo nĩ thirikari itũ bũrũri nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ angĩkorwo we wĩna arata makĩrĩte 3-4 mũbũrũri cio hĩndĩ ĩmwe rĩ angĩkorwo wĩna ngumbato no ũkorwo nĩ kanca ũrakomereria nĩ gĩkuũ gĩa kahora gĩkuũ very painful koguo rĩ njĩra icio cia kũbanga ũciari imenyererwo mũno nĩ atumia aingĩ mũno me kĩhiko-inĩ na nĩ ekĩrirwo koiro ĩna ndawa no mũrũme ndoĩ nĩ athecirwo cindano koiro nĩ ĩrĩ ndawa inyitagwo koiro akorwo nĩ ya kopaĩ ĩgacoka ĩkahuhĩrwo ndawa ĩngĩ gũkũ igũrũ nyamũ twĩtaga delayed action progestins wona yekĩrwo ũgacoka akahagĩkwo ĩgũthiĩ ĩrekererie kahora mĩaka ĩigana 5 koiro nĩ ĩrĩ ndawa kuma hau rĩ tiga ũguo ĩni cikĩrĩ kuo ciĩna ndawa na reke ngũhe rũgano koiro ĩyo nayo thutha wa mĩeri ĩigana ũna mũtumia wagatiga kuona period nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ tiga kwaga kuona period rĩ ũtumia wakwa rĩ nĩ hahangĩ hatuĩka affected gĩ ũtumia nĩ wacio maratuĩka nĩ atumia no homoni ciao nĩ ciathombocanire na nĩ atendire agĩkoma mwena wa ũndũrũme Gĩkũyũ-inĩ kwĩragwo nĩ ahehire na nĩo aingĩ koguo rĩu kĩũria kĩa ndĩritũ na nanjũria maita maingĩ rĩ ũngĩmarekanĩrĩria ũguo anake na airĩtu matwarane na merwo rĩu rĩ ĩtĩkĩranai na ciugo ta icio irerirwo nĩ athuri na athuri amwe aratakwa mũno twanoka nao haha metagwo akabuthi thiĩi mũgaciarane Gĩkũyũ thiĩi mũgaciarane matingĩkĩra andũ 6 ana thĩinĩ wa 10 6 thĩinĩ wa 10 matingĩoha nda tondũ mwĩrĩ nĩ wathorojanire pituitary nĩ yathũkirio gũkũ nĩ ndawa icio cia kũbanga ũciari tubes nĩ ciathũkire he andũ ngwĩtĩte endometrium andũ njugire atĩ nĩho na thĩinĩ wa nda ya mwana harĩa mwana akomagĩra nĩ hagĩire na endometriosis tondũ wekĩrire tũmĩbuto tũrĩa ũgĩcoka ũkĩnyua kemiko iria gũkĩgĩa na makoya ma thakame menyitĩrĩire nginya makenyitĩrĩra ovarĩ-inĩ weuga ike itumbĩ rĩkahata cica ĩna thĩna na njohi ndũrũ mũno nĩ rĩu kũrĩ ũrokĩra rĩ he mathĩna maita 3 lifestyle ya atumia ya airĩtu ũrĩa tũramĩona rĩu lifestyle ĩyo rĩ mũirĩtu ũyũ rĩ na nĩ wauga haha wera wa kĩama wa mwĩra atĩrĩrĩ
ati kuri mwira chajo mwire twe haha me pateine imona ni radi bataizo kaigwa ni radi bataizo ate pate sioko na mundu wothe oke na kabangi kanini kana pate sioko na toka kuhuhia shisha yewe koragwo na bangi ne koragwo na cocaine ne koragwo na vapor cia shanga wona gucia tutututu guku gugakira ya gucia tututu ni mwanake ucio uguthia gutura spermatogenesis ikarugama riu mwanake ucio ri arihuraga rira kwina rira rioka kwina riri rauga atiriri tabotigire maitoke kwa ngai riu tondu kikatu kwa ngai kwira atiri orwama to be spoken truth to be spoken na niĩ nyendete ũndũ wĩgiĩ kĩrĩkanĩro mũno tondũ nĩkĩnjakaga mũno na twathoma thimũ ithathatũ tũke thimũ ithathatũ haha mũndũ arerwo atĩrĩrĩ atĩ ũige maathani maya marĩa ũkoretwo ũkĩheo tondũ maathani macio nĩ marĩkweheragia harĩ maũndũ matiganĩte na o tũgoka tũkĩheagwo ũhoro wa mũndũ ũcio wa nja ucio mwaganu tukerwo atĩrĩrĩ atĩ mataro thimo ithathatũ 24 atĩ kauga mataro maya magakweheragia harĩ maũndũ ma mũndũ wa nja ũcio mwaganu yathiĩ na mbere na kuga atĩ na magakũhonokia kuma kũrĩ rũrĩmĩ rũnyoroku rwa mũtumia ũcio ngenyu ndũkerirĩrie ũthaka wake ngoro-inĩ yaku kana ũreke akũgucĩrĩrie na maitho make 26 ikauga nĩ gũkorwo mũmaraya atũmaga mũndũ athĩne nginya ahoyage kenyũ ka mũgate na mũtumia mũtharia agumagia muoyo waku guo mwene athiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ no haha nĩho ndĩrenda tũke mũno thimo ithathatũ tũkĩhe 27 koria atĩrĩrĩ mũndũ no atahĩre mwaki gĩthũri-inĩ gĩake na nguo ciake ikĩhĩa athiĩ na mbere na kũria atĩrĩrĩ mũndũ rĩ no agerere igũrũ rĩa makara marĩ na mwaki na makinya make makĩhĩa ngĩkoria atĩrĩrĩ ũguo no taguo mũndũ ũrĩa ũkomaga na mũtumia wa mũndũ ũngĩ atariĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhutia na ndaherithio fati ĩkauga andũ matinenaga mũici angĩkorwo aiyĩte nĩguo anine ng'aragu rĩrĩa arĩ mũhũtu no rĩrĩ angĩnyitwo rĩ no nginya arĩhe maita mũgwanja ona angĩkorwo ekũrĩha na ũtonga wa nyũmba yake wothe fati tu ĩkauga atĩrĩrĩ no mũndũ ũrĩa ũtharagia nĩagĩte wĩcirio ũrĩa wothe wĩkaga ũguo nĩwe mwene yanangaga nguraro na kwĩnyararithio nĩcio igai rĩake nacio thoni icio ciake gũtirĩ hingo igathario ithire gathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo wĩiru nĩguo warahũraga mang'ũrĩ ma mũthuri wĩiru nĩguo warahũraga mang'ũrĩ ma mũthuri na ndakaigua tha akĩrĩhĩria ndangĩtĩkĩra irĩhi ona rĩrĩkũ nĩakarega ihaki ona rĩrĩ inene atĩa nginya rĩrĩa tugaga nginya atĩ nginyagia orage nginya akũrage the English version koguo rĩ hau nĩho tũrarĩrĩria pastoralist tũkoria atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩ tũramona maingĩ mũno na maũndũ maya maroka bit makanitha-inĩ bit kũrĩa kũngĩ bit ciama bike atĩ mũndũ nĩegũka na wone thikũ ici thoni itirĩ ho cia mũndũ agĩũka na agoka na akanjia gũcira na mũtumia we na ningĩ mũtumia ũyũ wene nake rĩ aretĩkĩria nĩkĩ handũ hau hakinya macio nĩ mahĩtia moru mũno na ta ũrĩa njugire kĩambĩrĩria nĩ kwaga gwĩtigĩra Ngai tondũ mũndũ angĩkorwo nĩ aretigĩra Ngai ndabatiĩ gwĩtigĩra mũthuri tondũ no arĩthiĩ mũtumia no arĩthiĩ na
ũngĩaga Ngai nowe tu ũbatiĩ gwĩtu tondũ ũngĩtigĩra Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũngĩagana na ndũngĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire he Ngai either mũthuri eho kana ndarĩ ho mũtungatĩri eho mũndũ ũkũrĩ eho kana ndarĩ ho ũguo ndĩrenda kuga atĩa gwĩtigĩra Ngai nokĩo kĩhonia kĩrĩa kĩrĩhonia family kana mũciĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ na wĩtigĩrio wa Ngai rĩ nĩtũrona thikũ icio kĩoererwo tarĩ kaũndũ ka raithi mũno kaũndũ ũguo kaũndũ fulani gatarĩ na kũrĩa karĩ atĩ wĩtigĩrio ũrĩa warĩ ho ũrĩa tweragwo nĩ ngũrikano na tũgĩkora ndũngĩaugire Ngai mũndũ nĩegũkũria wamwĩta nĩkĩ ndũgĩgwetire rĩtwa rĩa Ngai na itherũ no wĩtigĩrio ũcio rĩu ndũrĩ ho thikũ ici tũtironaga andũ nĩ kuuga marauga nĩ mathiĩte digital na ũngai-inĩ gũtirĩ na digital kĩu nĩkĩo mabatiĩ kũmenya tondũ kiugo kĩa Ngai kĩragwo gĩtigarũrũkaga ũrĩa kĩrarĩ ira nĩguo kĩhana ũmũthĩ na nĩguo gĩkahana rũciũ na nĩguo njugire atĩrĩ matigari matirĩ hĩndĩ marĩaga nĩguo kwĩna waganu mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ makanitha-inĩ thĩinĩ wa family no ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩtũra kĩrĩo kĩa Ngai na Ngai ekũrũgama arĩ o Ngai ndarĩgarũrũka mũrimũ nĩ ũkoragwo na mohiki maingĩ mũno marĩa ũthiaga ona ũgakorwo ũkĩarĩria andũ aya ndũiguaga nĩmaroraga ũguo rĩmwe ũkaiguaga he rĩmwe ndaiguire ruo rũnene tondũ he kiugo tũthomaga kĩa mwanake waumire na kũu rĩrĩa arĩa angĩ marahoya hĩndĩ ya ciana cia Isiraeli rĩrĩa me werũ-inĩ rĩrĩa arĩa angĩ mehaga makĩhoya mwanake aumire na kũu na mũirĩtu akĩingĩra hema-inĩ akĩambĩrĩria mĩtugo he mũndũ warakarire agĩũka akĩmatheca na itimũ ĩkiumanĩra na kũrĩa thĩ tondũ nĩ aturwo niĩ ndimenyaga ruo rũu rwathire kũ tondũ gwatiganĩirwo andũ meranaga ndakũme Ngai tondũ ona ciana rĩu twagĩte gũciarĩria right now ndĩna ciana ndĩrarĩria sex addicts ciana nini no mwana ũyũ nĩ arakwĩra ũkona biũ nyina na ithe nĩo mabĩrire tondũ ũrona gũthũkire ũũ nginya kwaga gwĩtigĩra Ngai ciana ciambĩrĩrie kuona role models ithuĩ angĩkorwo nĩ ndĩratongoria kanitha no hwainĩ nĩ mona tũkĩrũa na nĩkĩo kwagĩire bedroom tũigage maũndũ maitũ naku rĩu nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ nĩ ndaturirwo one time mũhikania akĩhĩta harĩa ũrona ti mwanake nĩ arĩa merũhagia na girlfriend ĩ gũkũ ĩkeganaga atĩ yonire ehĩta ya mwandĩkĩra nĩwe wauga ciugo icio thimũ-inĩ nake akĩmwĩra my dear nĩ kanua kauga ngoro inawe na ũhiki ũrĩa tũrĩ me ũhiki-inĩ akiugaga ndakwĩra mbere ya andũ aya na Ngai nĩwe wa MC ũhiki kana ũcio ndwarĩ ũcio ndiarĩ MC na nĩ ngenagĩra Ngai no nĩ kuonania atĩrĩrĩ wa kĩama na nĩndĩrakenio mũno nĩ experience ciaku tũretigĩra nũ wa gũkũ thĩ ũrakuona na hau nĩho maikokĩire nũ wa gũkũ thĩ ũrakuona fatĩrĩ waku kana nĩ akuona ũkĩamũkĩra atumia arĩa mwĩ mwaki kana mwĩ district ĩmwe kana nĩ makuona no ndũretigĩra ũramũkĩra maiko arageria kũria atĩrĩrĩ tũgakinya atĩa na nĩho ndĩraigua ta pastor Nyokabi aragera gũgacoka atĩa atĩ guoya ũrĩa twĩna guo nĩ wa Ngai no ti wa neighbor na ti wa gĩkundi na ti wa andũ arĩa mwĩtũra ũkeyendithĩrĩria atĩa kwĩ Ngai wage kuonaga aya marakuona a taũni yanyu ndaugire no ugire arerirwo kĩroto atĩ Ngai arauga nĩ arĩĩtĩra ehithĩte no nĩ akwambĩrĩria kwĩĩtĩra na nĩ njugaga am a good example tondũ na rĩu ngĩaria haha andũ a Nyĩrĩ nĩ manjũĩ kwĩ ndarĩ wa kũnyua njohi wewe wananyua wanjũĩ wa kĩama wĩna kĩama wakwa tũgakena tũgatũgũga tũkaina ndaci no nĩ wega mwakinyana na kĩama yes na kĩama no still nona tũtirĩ role models ĩkwĩri teka atĩrĩrĩ mũndũ witũ wa kĩama nĩ twathiĩ outing na ciana harĩa Roosters kana kũrĩa kũretwo tũgathiĩ tũ makuti ndaigua magĩtwo makuti hagacoka hagatuĩka tondũ nĩ magatho cio marĩ ndũrĩka
mageta ciana maine cine ikompete nake muthuri twara kinyua ndugugio kana koima haria okagakunda agacoka wanyita soda ya dadi ile twara kinyu noga njohia ari mai aca rĩngĩ onake akenyita nyina kana agakiona ũrĩa mũthiĩ ndũkuona ta mĩkawa ĩno twaihũria gĩkũyũ-inĩ tarĩ magongona ma gũtũharaganĩria mĩciĩ tũrutirie nyũmba nĩ twathiĩ nja tũrutirie nyũmba tondũ rĩrĩ ithe ndiakwĩra ndĩkancera ngoragwo nĩ ciana ndĩrarĩ na mwanake alcoholic na nĩ mũhonu no mwanake ũyũ rĩ ambĩrĩrie gũtahia ya ithe agekĩra agathiĩ kĩnandũ gĩa ithe agatahia agekĩra maĩ no we matiamenyaga no mũico-inĩ akĩremwo nĩ kũhitha rĩu akaiyaga mbeca ciao agathiĩ kũgũra njohi kũrĩ athuri angĩ nao ta rika rĩrĩ kana keta 3-4 years akera mũtumia na nĩ ngũthiĩ na kĩhĩĩ out hey daddy go with that ũguo ĩkĩragĩtana babes kuwa daddy noigua mwana nĩwe daddy ĩno nĩyo baby there is power in the tongue no tũheroga rĩu rĩ mwana magĩthiĩ rĩ makagerera kwa girlfriend kuna anti tutachukua anti mzuri sana wa Sunday ndio haya ni wa Sunday school twende na kimi siambie mama no nduĩ nĩgetha tondũ nĩwenda ũgĩthatha kairĩtu gĩkĩkero ndandienda ucheze nĩcio icĩithia ndaci ukĩahota kwĩhũgũra ithe kĩona gĩarĩo kĩande-inĩ na nĩ amonja na rũrĩmĩ rũkinyĩte o karakara ũngĩcoka wĩre mwana ũcio maũndũ mau na arutithie igana ũũ nĩ moru atĩa koguo to me the problem nĩ mũthingi ũrĩa tũrahe ciana mũirĩtu mwaranjĩrire niĩ njiguaga mami na baba makĩnjĩra they have done everything for me ngarigwo nĩkĩ because they were never there for me wĩra wao nĩ gũkĩra 5 gũthiĩ gwetha mbeca marĩcoka ithano niĩ na niĩ tũngĩkorwo twĩna house girl moru agũka na boyfriend na pornography na niĩ njethe kamwana tũtinde tũgĩciona thaa 8 nĩ ma practicals mami agĩũka ona nĩ homework tũreka tũrĩkirie maũndũ akona twana twega niĩ ndĩrauga pastor ithomo ici tondũ niĩ nĩ nyambĩrĩrie gũthiĩ makanitha-inĩ ithomithio aciari na merwo the truth atĩ nĩ matete generation na matigacoke they are doing this and then they spend millions magĩtwara mwana ũyũ rehabilitation center kanyĩ nĩ ndĩangĩte ciao na nĩ ngũcitanuka tondũ rĩrĩ nĩ gũtũgũrĩra cai no tũkarĩa arĩ kauguo ngwenda kuongerera nĩgetha wa kĩama eherere na tũingĩrie pasta mũthuri ũyũ gũcoka anyite kĩhĩĩ kĩrĩa agĩtware cukuru ciĩtagwo academy ecirie ahotanĩte mwana ũyũ oime kuma academy athiĩ Kinyandi University no atanarĩkia harĩa mũico rĩ akĩgeria kũ-practice ũrĩa twerwo nĩ wa kĩama rĩ agucia cica etheca cindano ndenda kũria atĩrĩrĩ he bata ũrĩkũ ũgĩe mwana wĩna A KCSE no ndagĩka ĩrĩa ũkamũtiga wiki ndakahota kũrũgama wiki wamũtiga nduka-inĩ yaku kana wamũtiga biacara-inĩ yaku ĩrĩa wendagia mĩtoka kana ĩrĩa ũrĩmaga kana akoya mbia icio ciothe acinyue na agũrĩre arĩa angĩ cica na kokaini he bata ũrĩkũ wa kũgĩa A angĩkorwo ĩyo nĩ ya mũrethi atĩrĩrĩ maiko tondũ na tũtũrathiĩ oca tũtarĩ kũraya mũno na njũĩ tũngĩgĩtĩkĩria Pastor Lucy tũngĩgĩtĩkĩria nĩ njũ no gũtũrũngũthĩra hanini tondũ nĩ Friday tanagĩtiria harĩ ũkĩrora atungatĩri ũndũ wothe wĩ reke tuge arĩa meĩtĩte maiko hena mũtungatĩri mata wakwa anjirie kũrĩa kwĩhĩka kwĩhĩka nĩ mũndũ woka kũruta one biacara kana maũndũ-inĩ mangĩ no harĩ mũndũ wĩtigĩrĩte na wĩtĩtwo nĩ Ngai na nĩ marakuona rĩ no tuge atĩ ti gũcerere
mamenye kwina matigari na ngikorwo we dukoretwo uri mundu urara mataburishi ya mwathani na njira yagerire ukugikionereria no situgatore kwagerire ukimarĩria kũhĩtũkĩra kamera nako nĩnguga atĩrĩrĩ matigari mekuo na kana nĩ gũthũke kana nĩ kuonekane ta gũtarĩ na njĩra nĩ njũĩ kwĩna njĩra tondũ ona kĩo kaingĩ kiugaga atĩ rĩrĩa wakinya mũico hau nĩyo kĩambĩrĩria kĩa Ngai ũguo matigari mekuo na andũ matigetigĩre atĩ nĩ maigua mũhunjia nĩ ekire ũũ kana aya nĩ andũ ahonoku nĩ mathũkirie matigari mekuo na matirĩthira na no tũrĩhonokia bũrũri tondũ matigari mekuo no tũrĩhonokia bamĩrĩ tondũ matigari mekuo kĩrĩa kĩbatiĩ gwĩka rĩu matigari marĩa matigarĩte twambĩrĩrie gwaka mũthingi tũtirĩ acerere tondu o haria twambĩrĩria gũtiramakania na kũu nĩ gũthũku no kĩo kaingĩ thĩinĩ wa Ayubu 10 kamũri ka mũgwanja kiuga atĩrĩrĩ ona mũtĩ ũngĩtemwo nĩ ũthundũkaga rĩngĩ ũguo kwĩna kĩambĩrĩria kĩerũ na kwĩna matigari na ũhoro ũcio tũngĩthiĩ naguo na mbere kanitha no ũkwagĩra no ũguo nĩguo ũhoro ũrĩa ndĩreka rĩu tarĩki 26 ndungata ya Ngai ndĩ kũrĩa gwĩtagwo Umoja 3 kanitha wĩtagwo Hosana harĩa handĩyo nĩngakorwo na mũkesa mũnene mũno ngĩarĩria andũ ngĩmera andũ a Ngai ona gwathũka no mwaka tũrĩrũgama na no mwaka tũrũgamie na mĩciĩ ĩrũgame na kanitha wa Ngai ũthiĩ na mbere na gũtiramakĩrĩrwo nĩ marona Kristo ta matarũgamĩte kwĩna arĩa megũtigara na nĩ mekũhonoka na nyũmba nĩ kũrũgama na mĩciĩ nĩ kũrũgama na nĩ gũkorwo na gĩkeno kĩrĩa gĩakĩambĩrĩria noguo nĩguo ndĩrenda kuga na hatirĩ na ũndũ ũngĩ hau nĩho tũrũgamĩrĩire na tũtirathenga na ihinda rĩa Ngai nĩ ikinyu arĩa matarũgamĩte wega ambĩrĩrie kũmeheria na kũmanina nĩgetha ihinda rĩa Ngai nĩ ikinyu the season have come nĩgetha arĩa marũgamĩte arĩa matarũgamĩte wega nĩgambĩrĩria kũndĩru nao na ambĩrĩrie kũmeheria na ambĩrĩrie kũmanina kwĩ ndĩrarĩ gĩthomo na gũkũ Mararero ndaigua kwĩ mũhunjia wĩrĩga gũkuĩra mathabahu-inĩ agĩthiĩ ũguo agĩthoma maandĩko agĩkuĩra hau aruca-inĩ nĩ tondũ ihinda rĩa Ngai nĩ ikinyu Ngai andiru na andũ acio mareciria gũtirĩ na Ngai Ngai ekuo individually na ndaragarũrũka no ũcio nĩ ũhoro tũtegũcoka na thutha na mũciĩ warũgama bũrũri nĩ warũgama kanitha nĩ wathiĩ na mbere na mĩtũrĩre nĩ yathiĩ na mbere na ciana citũ nĩ ciahonoka Pastor ndĩgũteithio nĩ roho wa Ngai ngũrie kũrĩa gĩkĩ na ndũkaraka kũrĩa mwanyu manyuaga njohi kũrĩa mwanyu matharagia matarĩ na tho kũrĩa anyu akorwo kuo atĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ mwena wa dunia nĩ kũrĩ mekuo tondũ acio nĩo marona kuo thĩinĩ wa kĩoneki Ngai akĩrera mekuo tondũ kiugo kĩndũ kĩmwe Ngai ndangiuga kĩndũ kĩrĩa gũtarĩ njenga ũguo Ngai nĩguo ũcio nĩ ũhoro wa ma atĩ mekuo mũndũ hano gũti mũtungatĩri mũndũ hano gũti mũtungatĩri na ti mũhonoku nĩ mũndũ wa kawaida abatiĩ onake ahoerwo ekwo deliverance nĩgetha ahote kũrũgama tondũ Ngai nĩ arĩ kĩndũ kĩrĩa njugire grace period no ngĩona mũndũ atakuĩte na nĩareka maũndũ macio mothe ahetwo grace period nĩ ihinda ahetwo na ihinda rĩu rĩathira umenye Ngai no ekũndiru nake no agagũconorithia na ihinda rĩtarĩ kũraihu na hatigakorwo na ihinda rĩa kwĩria ũguo thaa ici ũrona nĩ ũreka kaũndũ na ndũnoneka ira rĩ to mũthĩ thaa ici tũraria rĩ tambĩrĩria kũgarũrũka tambĩrĩria gũcaria andũ a Ngai ũhoerwo nĩkĩ amwe matuĩkĩte wa mũnyota nĩguo atĩ kwĩna mũndũ ũtangĩhota gũthoma maandĩko thĩinĩ wa mathabahu atarĩ kongo nĩ kongo kanyamũ gatũgũtha no nginya atĩ nĩguo nĩ maandĩko no nginya mũndũ wĩna caitani nena mĩroho arabatara gũcugurĩkĩrwo vote kuona maiko vote kuona maandĩko wega ũguo rĩ yote kuona no nginya ambe aringe kongo ũcio arabatara mahoya na arabatara deliverance na arabatara kũmenya atĩrĩ ti mũhonoku athiĩ ahonoke na umbũre rĩngĩ na abatithio na ambĩrĩrie njĩra cia Ngai tiga komodĩtũ rĩrĩ taria biũ tondũ amwe nĩ ciana ciaku nĩaigana ao maroka makahoya thendi kũrĩ akristiano na rĩtwa rĩa Yesu Kristo magacoka tũtiga kong'o magacoka makagũra broti no broti ndĩkwandĩkwo kanitha ona kanitha gĩakwo ndĩkwandĩkwo kanitha ĩrandĩkwo we nĩ biacara nĩ igana marathiĩ makahoya mbeca icio na rĩtwa rĩa Kristo kana ona rĩtwa rĩa kũrĩa akiumanĩte na kuo thutha no arĩkia gũcokanĩrĩria mbeca ngari ĩrĩa agũra rĩ ĩgatuĩka ya gwĩkagĩrwo mawaganu macio na njĩra kĩhonia we ũrorete wĩ ndagĩtarĩ nĩwonete maũndũ maya mothe
mĩrimũ ĩrĩa ĩroka ũkareherwo ũkerwo ndĩna kaũndũ kana ndĩraigua mwĩthũ wa ndĩreka atĩa ũguo nĩguo kĩhonia kĩa maũndũ maya wĩhokeku thĩinĩ wake nĩ kĩrĩkũ? kwaria ũhoro wa ma kũingĩria thirikari ĩtige kũrehe mawatho ta macio marehwo ma gwĩtĩkĩria ũtharia gũcoka harĩa twatwarwo mũno nĩ nyokabi na wakĩama matũreha rĩrĩ twambagĩrĩrie tene tũkambĩrĩria na mwana mũciĩ na gĩthiĩ kũrĩkĩrĩria harĩa mũico-rĩ ona haro ĩno tũtũraga nayo ya sexuality kana gũthoma ũhoro wa mawaganu na ũhoro wa mĩrimũ na ũhoro ĩtĩkĩrio syllabus-inĩ ya mathukuru maitũ kuma harĩa primary mwana agatũreragwo cancer nĩ ĩrehagwo nĩ sex mwana agatũreragwo nĩ kũrĩ gonorrhea highly resistant mwana agatũreragwo na akonio na tũtige ũhinga tondũ 90% itũ twĩhinga na andũ nĩ maramaka mũno makĩigua atĩrĩrĩ atĩ cancer rĩu nĩ ĩrarehwo nginya nĩ sex. Absolutely, they have, without any fear of contradiction, they have drug atiriri. Cancer ya cervix, it transmitagwo na careless sex. Careless sex ni kuga atiriri. Turuga mudu adhiye na mutumia omwe. Mudu adhiye na mutumia omwe, mutumia utari mũrwaru. Itajira atiriri. HIV, the same. Mudu ni kare na mwendwa omwe, mwendwa utari mũrwaru. Taike tukuria ona twana tiri hano. Eke tu assume mundu ni arwara cancer. Thĩinĩ wa gũthondekwo Kenya na ũrĩa mathondekagwo rĩ. Mundu angĩkoma na mũtumia ta ũcio kana mũndũ ũmwe wĩ thĩinĩ wa kũrigitwo kũu rĩ. Ndawa icio nĩ ithamaga kũrĩ wa mũnyanya. Aca itigĩthama kĩndũ kĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩ ona ũgĩthondekagwo either nĩ cancer ũrathondekwo kana nĩ gonorrhea kana nĩ syphilis kana nĩ chlamydia kana nĩ trichomonas vaginalis hĩndĩ ĩyo ũrathondekwo rĩ no ũkue na no ũtransmit no ũtware mĩrimũ koguo rĩ ndũgeciragia atĩ kana andũ arĩa meciragia atĩrĩ tondũ niĩ nĩ nderwarĩire cancer rĩ kana nĩ nderwarĩire mũkingo rĩ gũtirĩ na ũndũ niĩ ndĩ naguo koguo na ingĩthiĩ na andũ aingĩ rĩ niĩ already ndĩ naguo aca nĩ ũkaga ũngĩ nĩ kũrĩ different types ona icio raigua igĩtwo HPV ti ĩmwe nĩ mĩthemba mĩingĩ ndĩonia kana 50 different types na strains no traits ĩrĩa strain ĩrĩa njũru nĩ ĩrĩkũ 17 nĩ 17 nĩ atĩrĩrĩ na toyo kwĩna CMV cytomegalovirus kwĩna herpes kwĩna mavirus macio nĩ magana na magana na twacoka tũkanotithia atĩrĩrĩ ona germs icio cia chlamydia nacio rĩ ciathiĩ ciahutia harĩa hau tũreta cervix rĩ hatũndũthũka rĩ nĩ hatuĩka cancerous koguo tuge atĩrĩrĩ tũtirĩ tũrĩhota ũhoro ũyũ angĩkorwo tũtikũrũa twĩcincia na tweherio hinga ndithia tondũ rĩrĩ yũria no na tũtũthire mũno wendo ũyũ wa mũmbugũrũko rĩ wendo wa mũmbugũrũko wendo wa rĩu na wa kwĩgeria oro ũguo rĩ kũrĩ mĩrimũ ĩmwe yumaga na kũu ũragweta ĩgoka kanua nĩ ũndũ wa wendo wa kĩrĩu atĩ wendo wa wanyitũra ndagweta nĩ snogging nĩ gwĩka atĩa snogging nĩ gũtonya wetĩrwo ũgakinya na kũrĩa nĩ gũsnog rĩ nĩ rĩrĩa mũndũrũme ũyũ na cikuo tini ndadiscover na tini ndauga rĩa mbere no ũkorwo pastor ndareigua no ũkorwo na wakĩama ndareigua nĩ rĩrĩa gwakinya atĩ na nĩ tũrathondeka andũ acio mũndũ agasnogwo kana agekwo kissing ĩho ya gĩstairũ ĩgathiĩ virus rĩu ikauma na kũrĩa mugire nĩ gĩthũrai ikambata igoka igathiĩ ikenyitĩrĩra karakara ikarehera haha atĩrĩmĩrwo rũhiũ ikambĩrĩrĩkania ona nĩ rũhataga rĩu mũndũ eka snogging nĩ gũtuĩkaga atĩ oral sex can precipitate sexually transmitted diseases no rĩu ĩha mũmero E. coli no yũkeregereha mũmero
ĩgũthondekwo nakĩ ĩtũgiaga mũno tondũ ikoragwo ci highly resistant rĩrekaga ndawa piũ tũgatũra tũmekĩraga mouthwash tũkamahe nginya ingĩ cia kũmumunya tũkamahe antibiotics kanua egũtũndũka harĩa ũigua atĩ waikaranga ũkiria tondũ harĩa nĩ hatogotire ona hahona-rĩ hagatirema itagatũma ahote kwaria wega nĩkĩo kĩtuĩke cancerous absolutely gĩtiguo tũrauga atĩrĩrĩ ũmetaga metastasis ũmetaga nĩtũgwĩta twarĩrie ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ma inyuĩ mũtwĩroreire nĩtũkwaria ũhoro ũcio mĩrimũ no yume na kũrĩa mbuti yũke na gũkũ mbere icoke yume na gũkũ mbere ĩtwarwo mũmbero kana yothe ĩna kana yume kanua ikuruke kanona tonyo ĩcoke ĩthiĩ koroni na kũrĩa kũ handũ ũtegũthiĩ ya tonya mwĩrĩ-inĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ tũgũcoka o haha twarĩrĩrie ũhoro ũcio atĩ wauga gũcina ũguo mũndũ ũkaigua atĩ nginya rũrĩmĩ rwĩ na kũrĩa ngaĩ-inĩ atĩ nginya rũgakinya kĩrĩmĩ kĩhonia gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ kĩhonia-rĩ na nĩ ngugĩte-rĩ aciari mambe marutwo na monie atĩrĩrĩ hakĩrĩ bata ũrĩkũ wethe mbeca ũrainũkĩria mbeca mwana mboga ndũthomithie mwana wega tondũ ta rĩu ona niĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo na arutwo ta rĩu ũguo wauga ũhoro wa gũcino ndĩrarĩire irĩtu kũndũ maranjĩra you parents are backwards, you don't do sex. You think we are going to have HIV, we are going to have magonjwa nini? No, we don't. We do oral. Na nĩ ciana na nĩ weo na nĩ ciana cia secondary. Koguo kwĩna mbu no ta ũrĩa mwarĩ wa ithe witũ auga nĩ atĩ Ngai agũikara arĩ o Ngai na kwĩna matigari na nĩ mwakuoya amambararie mũkĩonaga maheane ũhoro na nĩ ambĩrĩirie mathiĩ makĩraga andũ the truth na ona andũ nĩ memenyete ta rĩu ũngĩaria ma ũretwo ũkaga gwa gũthiĩ ũkarigwo where to go ta rĩu ona nĩ ndĩramaka tondũ atumia makanitha-inĩ you know the intercessors Ngai nĩ amaguũrĩirie kwĩna thĩna what they are doing mathondeka seminars magatwĩta ta mweri 10 ndĩna aingĩ mũno ICK kũrĩa Kamakis na matiroka nĩ ũndũ ũngĩ mathome mamenye ũrĩa magũthiĩ gwĩka macoke macamanĩrio-inĩ ma njĩra nĩgetha tondũ no marĩteithia athuri na no marĩteithia ciana tondũ mũtumia angĩnyita ndeto ĩthiaga ta mwaki nĩ ũhoro wa ma na nĩguo Ngai areka na ndaramakania arathura ũ ũmonire Rahabu mũma Gĩthĩbu bamĩrĩ yao nĩkĩo ndĩrenda kwĩra andũ a Kenya ona mona mũmaraya maroĩ atungataga harĩa na rĩu arauga Jesus is Lord matigane nake nĩ kuoya aroya na arutaga wĩra nginya na indo nduĩku na ũkarutĩka acio nĩ aramagĩra because one of the things nĩ mena experience nĩ monete kũrĩa ta rĩu ngĩmakia atumia nĩ ndĩmeraga ũrĩa ndanona irabu-inĩ mũthee mũhũtu ũrĩa agũragĩrwo kanyama nĩ mũirĩtu wa kĩrabu na gakero gekĩrwo tũ spinach na tũwaru arĩa kero heo mũcuba wĩna ihoru nĩ ũroneka akauga hau auga thutha arĩ wakorio nĩ ũrĩkinya ndĩritũ ndũrarĩ akamwĩra atĩ ndarĩ na reke ndarĩ mũthuri ũcio nĩ araranja no nĩ tondũ wa ũrĩa tũraugire haha nĩ kaba gũikara na igũrũ rĩa nyũmba gũkĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩna mũtumia wa kĩmbĩmbĩ koguo atumia nĩkĩo ũrona Ngai akĩenda maturĩinwo tondũ no marĩcokia mũciĩ toguo kĩambĩrĩria that one yugaga ndĩmeraga matige kũrutia 10 marutie 1 tondũ mũthamaki Ramweli andĩkire ũrĩa eragwo nĩ nyina ũrĩa atumia maninaga nyũmba ũrĩa njohi ĩheagwo andũ arĩa marakua ũcio nĩ mũtumia warĩ mũũgĩ atumia macoke hau na twaruta ciana bũrũri wagĩre na thukuru na kũndũ guothe mathaa maitũ nĩ mathũkire no ndĩrenda kũrĩkia na ibuku rĩa Akorintho wa mbere kari ka 7 nako karauga atĩrĩrĩ rĩu ũhoro-inĩ wĩgiĩ maũndũ marĩa mwandĩkire nĩ wega mũndũ ũmwe kwaga kũhutia mũtumia nĩ andũ moragia Paũlũ na Paũlũ akauga atĩrĩrĩ no tondũ wa kũingĩha kwa ngomanio itagĩrĩire mũndũrũme o wothe nĩ agĩe na mũtumia wake mwene nake mũtumia agĩe na mũthuri wake mwene mũthuri
ahingagirie mutumia bata wake nake mutumia ekage ota uguo hari muthuriwe. Mutumia ndakoragwo na wathani hari mwiri wake mwene, ona muthuriwe ri niwe ukoragwo naguo. Ota uguo muthuri ndakoragwo na wathani hari mwiri wake mwene, no mutumia wake niwe ukoragwo naguo. Five kauga atiriri, mutikaimanage o tiga riria mungikorwo muiguanĩire gwĩka ũguo kwa ihinda. Ini ele nĩ mũndũ wĩtokĩkĩrĩa kĩrĩkanĩro mũndũ ũrauga kauga atĩrĩrĩ atĩ mũtikaimanage o tiga rĩrĩa mũngĩkorwo mũiguanĩire gwĩka ũguo gwa kahinda, nĩguo mũgĩe na mahinda ma kũhoya na thutha ũcio mũcoke hamwe rĩngĩ, nĩgetha Shaitani ndakaingĩrage ndagaikarage akimugeragia nĩũndũ wanyu kwaga kwĩgirĩrĩria. Rĩu tuone tuma na moimĩrĩra tuga nĩ moimĩrĩra kana feedback twira kwĩna ure machocho tuĩka ntũgũtũma kana no kwa kũmũrĩtwo kuga hamwe andũ nĩ magĩrĩire ku understand the meaning of partnership and its effect. Rachel Jega Mike, I second you second Ludrock gĩtũmi kĩa Bible kwa address atumia na tondũ nĩo agũcokanĩria mĩciĩ na mahoya matana na mahoya mataro ona mĩtugo. Kĩguũ kauga gũkũ makandara maringo gũkĩte mũno, niĩ ndaumĩra wĩra ndakora ndĩmũthambie DVD na redio ciothe nĩnjie. Pole sana, tũkauga pole sana na ũthiĩ ũrigote. Wangeci atumia aingĩ matharagia nĩ kwaga satisfaction kuma kũrĩ athuri ao. Rachel arauga atĩa? Ngwĩciria ĩyo no mũtumia acokorire mũtumia nĩwe ũnyitagĩrĩra gĩikaro na nĩkĩo Bible ĩra-address mũtumia kũcio nĩwe tũgũthomete harĩa mbere thĩinĩ wa Facebook. Naomi Wanjiku akauga morning Jenga and Derito, I like the show today. Nĩkĩ gĩtũmaga arũme marore tuire ona mwenake. Wisdom other celebrity pastors ndio wamshike mateka ili sadaka wakuwe wa kigana na yeye pastor akikataa pia ako busted. Haya. Hey, Steve Mwaura kauga hello Mike, let me remain in my bachelorhood if such things are also in our churches. Mr. Lewis Derito na Mike agireke ikoye todo ahujia jama gioma kigogona athiĩ date ata ndoi kalirita kama kugwa moko-inĩ ma Ngai. Moses Mujwaji, talk the truth, a man sometimes is supposed to act na hao sheep za church. Wanawake pia wajue kuvalia, wanaenda kwa pastor kupeleka hadi bedroom matters. How can a pastor help you? It's a duty to demonstrate power by sleeping with that woman, so the wives are not wise enough watatumiwa na mapasta. Richard Mwangi akauga Dr. Kibe thumbs up aragi ya Sararuku. Jameson Modi akauga Mike sahi marriage ni ngumu, hata huogopa sijui kama nitamari although life starts at 40. Hikania madhuri hikania yakagota wake hira mwa wake iwanax. Note that atumia nio mathiaga aja muno kuri arume. Haya Nakuru tu hamwe. Haya Karaja wang'ende mwekuo sana mĩciĩ nĩyora kabisa no pastors nĩo mathũkĩtie biũ. Twathie Facebook twakora hana Wairimu Anmaina akauga kuma Kasarani niĩ ndirĩ mũhiku no mataro manyu nĩ marangenia mũno tondũ yani the house help na nĩ nduragwo mũno nĩ ũrĩa house help andũ mamoyaga very useless. Kaba gũikara na he Jesu ndani kabisa. Asante sana Hana, na gũtirĩ wĩra atĩ mũru na Ngai autaga mũndũ harĩa kwenda na ndũkenyerere atĩ nĩ ũndũ wake kana kĩĩ. Fred Kĩhara Mwangi
tuonirie ciana citå mbeca na indo irä bata gå kä ra relationship. We don't value families anymore. Ijeni wairi mwako iga ati nä gå thira ä rathira tondå ona ahunjia no kå rä matharagia koguo ukahonoka wa muri gå kå Rastaman haha Ngai no tå iguä rä ire tha tondå thä ä no nä gå thira ä rathira wä hokeku nä wathirire. Kevin akoiga atia Kevin Kaka Mwebs akauga nderitwo toria ndagitari HPV icio cithimagwo ku tondu thibitari cia thikũ ici mundu athiaga wauga urenda guthimwo kindu ta AIDS kana gĩcũnũnũ ugakora kadagitari karika rĩaku ugathiĩ o ũrĩa ũgũkĩte tiga igũconoka rekei mũthimo nĩgetha tũmenye ũhoro wa ma. Michael akauga, hi Mike and Derito, the visitors, in my point of view, we use fear marriage due to the increase of infidelity. May God help us. Elijah Gitaga Derito na jaga mũrĩaga geithĩka ina ageni na ageni kĩhiko gĩathũkire tondũ kanitha ya twakire mũnanda nginyagia hunjia ndũngĩmakwo na ashirika. Right, Darling Kabura akauga, yes, Wahilura pastors wengi hukunywa na hii si kuambiwa, ni kujionea, and others practice homosexuality. Jesus. Niko vika nafikiria kile kiwedege. Anyway, Mother Jerry she ja akauga last Mother Jerry akauga, the debate is so nice. Kindly tell those women to advise these people who call themselves celeb, they are the worst. We hoke kuke hiko ine. Na shi ja akauga, mimi na swali kwa daktari, ni njia ipi nzuri ya kupunguza uzazi? Kupanga uzazi. Na well, kusema nimeshija mado na nimeweka muno. And you're very grateful. Na mdo wagucererwo ngira muthenya wa mande twakotwo na ndere tijega o tamutugo kumatha ithatũ nginya thaa ithano thĩinĩ wa tabarĩra yake mũthenya ũmũthĩ kuma na Esther Wanjirũ Kĩama thengio wa gĩthiĩ kũrĩa ũgĩtuĩke ambassador wa Kĩmũrĩ kamera kũrĩa andũ maraigĩte tũmakia gwĩtĩra na ũrĩa ihana twakinya siasa twakinya ũhoro wa mĩciĩ tũgakĩaria tuma na Pastor Lucy Nyokabi kuma kũrĩa Naikuru mwĩthĩ ndio tutigera dhani yaku ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Inyaria Kihe uga mĩaka yaku nĩgũtĩkĩrĩtie kwaria cararũkũ na he bata mũno andũ merwo ũhoro wa ma na ũthire kanitha-inĩ ũthire mĩciĩ na ũthire bũrũri-inĩ wothe nĩgetha tũrere generation njega. Asante sana. Muthenya wa Monday nitwakorwo tukiaria ndereti ikoretwo igithii na mbere na ndiũ kana nĩũĩ atĩ aingĩ a ambunge arĩa mekuo rĩu mena mathirĩ mamakinyĩte haha. Rĩu tiga ugire atĩ rũmĩgũtagwatĩte ũgũcinoga atĩ mamwe macinogetwo nĩ mathirĩ magacinogeka na nĩmekũgĩa kansa ya mũmero na kansa ya mĩhuko ndũngĩ nĩ atinirio ihinda gũca tũkuga atĩrĩrĩ Michael o ũrĩa twĩrigwo atĩ aikorwo Ngai nĩararĩra no wega ũmenye nĩarĩrĩma na hiũ iria ndugu ihinda rĩake rĩakinya. Thank you. Tũgũcemanie ũmũthĩ ndigũkorwo rĩ ũmũthĩ gũkĩhurũka koguo tũgacemania haha mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa Kĩng'ang'a kuma thinacara nginya thaa 2 tũgũcemania nawe o haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kuma thaa 3 nginya thaa 5 mũgĩe na wikendi njega tũcere ũgĩ na angĩkorwo ũrĩ kĩũngano-inĩ kĩa ndũrĩka thama yũgethe muoyo. Amen. Amen. Ucio eo ima inspire. Ucio ĩkĩroho wa Ngai wake. Nĩnyitagwo Michael Njenga ngauga atĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ inyuothe mũkoretwo mũkĩaranĩria na ithuĩ, inyuĩ inyuothe mũkoretwo mũgĩtwandĩkĩra, ona inyuĩ mũkoretwo mũkĩrorera na hihi mũtirĩ na kanya ga gũkorwo mũgĩtwandĩkĩra. Tũkauga nĩ ngatho nyingĩ mũno na mũtindie thayũ mũngĩrorĩ magũkumia na Jehova Ngai angĩrwo mũrathima. Amen. Amen.